Rumirira kigiriko gya family ya Gerald kamotho ikigeria gukinyira kihoto kia mwana wao, OCPD wa Kasarani oriti mundu ungikorwo na uira ugitithie uthuthuria wa njama iyo eyumirie na kwandikithia ndumiriri. Ati mundu wothe uria maybe ari mbathi-ini iyo na nionire mundu agiikio ni conductor oke andikithie statement niguo handu haithue gukorwo tura investigate uhoro wa accident ire. We turn over that file na etueke ni file ya mada nitukunyita uria wekire undu ucio atumutware igoti-ini. Family ya kamotho ikoretwo ikiroka ceceni ya borithi ya Kasarani o muthenya kumarire mutino ucio wahanikire gatano ga kiumia githiru thengia wa mbathi iyo kurekererio. Tutingihota kumatwara igoti-ini postmortem itari ireko, no muhaka riu tumuhe bond twetere maundu macio mothe mekike na nitwaiguanira haha nitwabanga muthenya wa postmortem ni rucio. Tukuri kwa evidence that to help justice ya Gerald wakora gicoka mbathi mekire na andu ndahoya mundu tu umwe erutire. Mbathi ino icukagirwo ati mwaka muthiru ni acungiriirie gikuo kia murutwo umwe hakuhi na kiharo gia Kasarani na ikirekererio na gucenjio rangi. Ofitha a ministry ya ugitiri ni mekurokete ceceni ya borithi ya Kasarani kurumirira uria mbathi iyo yarekereirio kuma borithi rita ria mbere. Gari eka accident the traffic mathiaga maka attend scene ane mekire oguo amakinyita ngari ikireho. Ruhonge rwa NTSA ni ruo rwetereirwo kuheana mwerekera kuringana na mawatho ma barabara na urugamiriri wa sacco cia matatu. Guku family ya kamotho ikihoka ati kihoto kia mwana wao nigiguthingatwo, muingi ni uhinyiririo kwiyumiragia na kuura riboti riria weyonera njama ta ici ikihanika maitho-ini mao. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Wanjiku wa Kimani.